nĩ twakinya JCM igongona rĩa Muthee Ngai na the mwendekinyete na gũkũ laini nene andũ makĩingĩra. Reke ndĩmuonie wega ũrĩa maũndũ maikaire gũkũ JCM Church, na ũngĩrora harĩa mbere ici nĩ laini andũ makĩingĩra. No nginya gũkorwo na check, no nginya andũ marorwo na andũ nĩ aingĩ piũ nĩ tene na andũ nĩ makinyire. And ũũ nĩguo maũndũ maikarĩte na bado the mwendekinyete andũ marokire tene piũ gũkũ nĩgetha maingĩre. Nĩngũthiĩ ngĩmuonagia ũrĩa gũikarĩte. Reke ngũmũtwara nginya thĩinĩ, na harĩa gate-inĩ hena security nĩ ũndũ wa andũ kũrorwo makĩingĩra, nĩgetha nĩ ũndũ wa maũndũ ma security. Na ũngĩrora na kũrĩa bado andũ no gũka maroka, andũ nĩ aingĩ piũ. Ndĩmũrehere mbica ĩrĩa na security nĩ nene, tondũ harĩa nĩona nginya ngari ya borithi. Security nĩ ĩkĩrĩtwo wega piũ, tondũ harĩa hena ngari ya borithi. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte. Reke ndĩmũtware nginya thĩinĩ muone maũndũ ũrĩa maikarĩte gũkũ JCM igongona rĩa Muthee Ngai kana Pastor Ben akĩamũrwo gũkorwo bishop. No tũthiĩte andũ a Ngai. Ndĩmuonie ngari ya borithi haha, mũmenye gũkũ security nĩ tight. Na borithi ekĩrĩte na ngobia ya Warastafarian ni hau mbere. Mũborithi ũcio ndiramenya kana mũborithi mũrasta. No ndatukanĩrwo nani. No maũndũ maikarĩte ũguo. Andũ nĩ aingĩ piũ. Bathe ule mũrego mapema ndio best. Ũguo nĩguo gũikarĩte. Okorwo cereirwo shauri yako mũikaga gũkũ ngiri-inĩ. Eko ndumĩte mũciĩ ume by the way. Na ũngĩkorwo ndwĩthambĩte thaa icio na ndũgethambe, we harũkia nguo ũke. Tondũ gũkũ ndakwa maũndũ ũrĩa maikarĩte. Naona bara by the way, naona jina kũrĩa bara-inĩ andũ no gũka maroka. So kama uko nyumbani shauri yako. Na gũkũ security nĩ yangenia, andũ nĩ macekwo harĩa ũguo. So security is very tight. Na nĩ wamenya ata kwĩna atongoria bũrũri maroka. Deputy President Rigathi wa Gachagua is expected to come, na maitũ wa bũrũri Mama Ngina nĩ expectwo gũka. Former President Uhuru Muigai wa Kenyatta onake nĩ expectwo gũka. So gũkũ security must be tight, very very tight. Noguo nĩguo gũikarĩte. Maũndũ mahuana ũũ. Kaĩ tũtarakinyĩrĩrwo. Gũkinyĩrĩrwo. Rĩu kũrĩa thĩinĩ maũndũ maikarĩte ũguo. Reke thiĩ ngĩmuonia nginya kũrĩa thĩinĩ maũndũ maikarĩte ũguo. Ningia laini wa mama. Sorry, nilikuwa laini wa mama. Sorry. Marene. Nilikuwa laini wa mama siko najua. Huko security ni tight wadau. Unaona security, unaona bamsa. Huko si mchezo wadau. Nĩkũingĩra tũraingĩra. Ndĩmuonie ũrĩa kuhana gũkũ thĩinĩ. Nĩkũingĩra tũraingĩra. And haha nĩ gate-inĩ harĩa andũ marorera security. Na nĩkũingĩra tũraingĩra nĩgetha thiĩ ngĩmuonagia gũkũ thĩinĩ ũrĩa gũikarĩte. Na ndĩmuonie mũndũ ũrĩa maikarĩte gũkũ ũguo. And security check. Security is very tight by the way. Security is very very tight. Oh yes.
Yeah. Ngothi kimwonagia uria guikarite ngumutoa na thiini na haria gate-ini hena security ni undu wa andu kororwo makiingira nigetha ni undu wa maundu ma security. Yeah. Na ukira na kuria bado andu no guka maroka andu na ingi piu Bishaelio na security nene tondu haria ni ona jina ngari ya borithi. Security ni ikiritwo wega piu tondu haria na ngari ya borithi. Uko niguo maundu maikarite kende mutore ngina thiini muone maundu ria maikarite guku JCM igongona ria Muthee Ngai kana Pastor Ben akiamurwo ukorwo bishop. No tuthiete ro Ngai kende muonia ngari ya borithi ha mumenye guku security ni tight na borithi akirite na ngobia ya wa Rastafari ni hau mbere mu borithi ucio ndiamenya kai mu borithi mu rasta uthia ndatukanirwo nani no maundu maikarite uguo. Yes. Oh yeah. Andu ni ingi piu bathe ure murego mapema ndio best uguo niguo guikarite oko cereirwo shauri yako muiga guku ngiri-ini eko ndumite mucie ume by the way na ungikorwo ndwethambite thaa icio na ndugethambe we harukia nguo uke andu guku ndakwa maundu uria maikarite naona bara by the way naona jina kule bara andu no guka maroka so kama uko nyumbani shauri yako na guko security na agenia andu ma sheko hare uguo so security is very tight na namenya hata kwina tongoria bururi maroka Deputy President Rigathi wa Gachagua is expected to come na maito wa bururi Mama Ngina ni expected guka former President Uhuru Muigai wa Kenyatta ona can expect guka so guko security must be tight, very very tight. Noguo niguo guikarite maundu mahuana o kai tutarakinyererwo gukinyererwo riu kuria thiini maundu maikarite uguo reke thingi mwene yajinya kuria thiini maundu maikarite uguo ningelenya wa mama sorry nikolenya wa mama sorry barene nikolenya no sekona huko security ni tight wadau. Unaona security, unaona bamsa huko si mchezo wadau. Huko si mchezo. Niko igira turaingira ndende muoni uria kuhana guko thiini. Niko igira turaingira and ha ni gate-ini aria andu marora security. Na niko igira turaingira igetha thingi muonagia guko thiini uria guikarite. Na ndimuoni mundu uria maikarite guko uguo. Yeah, and security check. Security is very tight by the way. Security is very very tight.